Thutha wa thabarĩ ya mũng'ethanĩro kwerekera Kanani kũringa ihigo na ĩtambĩrĩirie thutha wa kĩgonyi wayo Raila Odinga kũhotwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, thabarĩ ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo igeca rĩngĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa ambunge kuma ikamba-inĩ kwĩyeherania na mũng'ethanĩro na kuga nĩ mekwaranĩria na aikari ikamba-inĩ nĩguo kũmahe mwerekera wa mwaka wa 2022. For today, we just wanted to show our support for the election of the president, and from there we will move to do other things that will follow to move the community from opposition to government. We went out there not to win our seat, but to support the government. Munuve and I, we've been in the forefront, it by, and we sacrificed our seat to deliver Kambas from the opposition. Matongoretio nĩ ũrĩa ũrarĩ seneta wa Kitui David Msila na John Munuve ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mwingi North. Atongoria nĩ maugĩte rũrĩrĩ rwa Ikamba rũtiĩharĩirie gũikara heho-inĩ ya gĩũteti. It is something that the community is considering seriously, its position in government. We have already, we feel, been in the opposition for 5 years, and we do not think it will be in the interest of the community to stay in the opposition any longer. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, mũtongoria wa NASA Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka nĩo marahatire kura cia gĩtarũ kĩu makĩringithanio na kura iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aikĩirio. Kaunti ya Kitui, mũtongoria wa bũrũri aregwatĩire gĩcunjĩ gĩa 18% akĩringithanio na Raila Odinga ũrĩa ũregwatĩire gĩcunjĩ kĩa 79.9%. Kaunti-inĩ ya Makueni, Uhuru Kenyatta aregwatĩire gĩcunjĩ kĩa 8% akĩringithanio na Raila Odinga ũrĩa ũregwatĩire gĩcunjĩ kĩa 90%. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos, President Kenyatta araheirwo gĩcunjĩ gĩa 17.6% nake Raila Odinga araheo gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa kura ciothe iria iraikirio kaunti-inĩ ĩyo. 2013, Uhuru got only 9% from Ukambani. Today, he's enjoying over 20%. That is double, and doubling the margin is not easy. So for us, it's a win, it's not a loss. Hĩndĩ ya kambĩini ciake kaunti-inĩ ici, mũtongoria wa bũrũri nĩ aroragia mũingĩ ũkamũnyita mbaru kuona nĩ athundũrĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. President Kenyatta na mũnini wake William Ruto makoretwo makĩmenereria atongoria amwe kuma ikamba-inĩ makiuga ona thengia ya gũkorwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya gũtirĩ ũndũ mekĩire mũingĩ, makĩria harĩ kũhũrana na ũkĩa na wagi wa maĩ ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire aikari a mwena ũcio. Handũ-inĩ hake, Kalonzo na mbũtũ ya NASA marakoretwo makĩranĩra mwenyo na mwago wa Kanani mũgũnda-inĩ wa kĩranĩro wa iria na ũkĩ, no kũringana na maumĩrĩra ma gĩthurano mũgũnda ũcio nĩ ũgwetangĩrĩra ũgĩkona aikari.